Minista wa UGITIRI wa THIINI Prof Kindiki ni acokereirie gĩtarũ kĩa Rift Valley ya Rugongo gwa thikũ ya kerĩ, kũrĩa ũmũthĩ acemanirie na maabitha kamĩtĩ ya ũgitĩri na ũgacĩru gĩtarũ kĩa Rift Valley, maabitha kuma kaunti ya LAIKIPIA ũndũ ũmwe na kamanda BIRIGICENI ya kuhurana na ITOI cia WUICI wa MAHIU gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Mũcemanio-inĩ ũyũ Kindiki nĩarutĩire mukana atongoria KIUTETI kuma gĩtarũ gĩkĩ kumana na kuingĩria ũteti BIRIGICENI-inĩ ĩno, kuona irongoreirio kuhukia KAUMANA ciĩko cia wĩkinaĩ na WUICI wa MAHIU gĩtarũ-inĩ gĩkĩ nĩguo aikarie gũkũ macokererie mĩtũrĩre yao ya oro mũthenya. Wale wanaochochea jamii kuendesha hii biashara potovu ya wizi wa ng'ombe, siku zao zimehesabiwa. Tutawakamata na wasijaribu kututisha ati kuingiza siasa hapo ndio tuache ile kazi ambayo tumeanza. Tutawakamata wote, na hata jela za Kenya zikijaa tutajenga jela mpya, kwa sababu hao wamefanya mchango mkubwa katika hali ambayo imedorora sehemu hii. Kũringana na Minista Kindiki atongoria gĩtarũ gĩkĩ no nginya mamenye gũthutũkania gatagatĩ ka ũteti, ũndũire na ndini kuma kũrĩ BIRIGICENI ya kuhurana na ITOI cia WUICI wa MAHIU, akiuga ihinda rĩa arĩa mamenyerire kũhũthĩra ITOI ici kwĩguna kĩũteti nĩ ithiru na meharĩrie kũng'ethanĩrwo nao kĩwatho. Those political leaders and other benefactors and beneficiaries of banditry who for a long time has used the insecurity in the North Rift to perpetuate their trade, be it commerce or politics. We are going to prosecute each one of them. Kindiki ni ahinyĩrĩirie atĩ kũhũngwo mahũri kwa ambunge atatũ magĩkuruhanio na gũcogera na gũteithĩrĩria ITOI ici no kĩambĩrĩria, kuona thengia wao kũrĩ na ambunge angĩ mamũrĩkĩtwo, ũndũ ũmwe na atongoria a kĩndini na matũũra megũkorwo makĩhũngwo mahũri magĩkuruhanio na gũteithĩrĩria na gũcogera tharĩkĩra ici cia ITOI. We will hold to account any person, whether a private person, a business person, a spiritual leader, or even a political leader who is found capable of either aiding, abetting, or supporting banditry or inciting communities to commit bandit attacks or to retaliate against bandit attacks. Kũringana na Minista Kindiki, BIRIGICENI ĩno nĩ mahotithĩtie gũtacũkia makinya marĩa magĩrĩire ihinda-inĩ rĩa mĩeri 8 kuma rĩrĩa yarugũririo. Rĩu akiuga ikundi ici cia ũgitĩri gũthiĩ na mbere gũtungata kaunti-inĩ 6 cia rũgongo rwa bũrũri nginya mahotane bara ĩno. Tumekaza kwa kuhakikisha kwamba tumekamata na kuumiza na kuangamiza majangili wengi ambao walikuwa makamanda wa hii kazi, na napongeza maafisa wetu ambao wameendelea kufanya kazi hii ngumu ya kukabiliana na majangili. Ngĩribotera Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunya.